Uge waku. Uge waku. One uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi Rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Tũteithĩtie mũno kwĩmenya Horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo tũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inooro TV titagũkũ kumagwo Good. Thengio muno mwiroreri witu githina na mbere na kwirorera Inooro TV o tugetagira mucimi wa Alice Wambui wa Ng'ang'a kuma Thika reke ngurehere ndeto imwe cia iria tukoretwo nacio na nĩ ndeto cia ciumia ithatu kuma rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua ohire thabarĩ ya gũthiĩ bũrũri wa Amerika nĩ kwari na kĩriga kĩa ũrĩa mũng'ethanĩro ũkũramata ũrũmwe waguo na wambatĩrie ũrugarĩ wa mĩguĩ ya kĩũteti no kĩriga gĩkĩ kĩonete kĩhonia ona gĩtarĩ kĩrethugunda wega makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũrĩa batoni ya atongoria ĩgĩtongorio nĩ Senator wa Nyandarua John Methu ĩkoretwo ĩkĩhurutĩra mwaki wa mũng'ethanĩro na njĩra ĩthingĩte ihoro rĩa kwagwo kwa Rigathi wa Gachagua Waweru wa Nyambura nĩwe ũrĩ na ũthathaũri ũyũ makĩria akioha thabarĩ ya mĩeri ĩrĩ nja wa bũrũri kwerĩgĩrĩirwo atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua egũtiga ithenya ũteti-inĩ wa mũng'ethanĩro na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kũrĩa uge wake wĩyenjeire mĩri no batuni ya atongoria ethĩ arĩa atigĩra na thutha ĩkoretwo ĩkĩhurutĩra mwaki wa mũng'ethanĩro 2027 si ataenda nyumbani si ni kuchukua kura aende home si ni one time Yote yawezekana. Gatagatĩ-inĩ ka ũrugarĩ ũyũ nĩ seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 34 tu no eyũmbĩte ta itharaita rĩa mwanya ũteti-inĩ wa kũhanyũkania na thirikari na mĩthabarĩ ĩrĩa matabanĩtie matarĩ na Rigathi mĩena ya Subukia, Limuru, Gĩthũngũri, Embu na ica-inĩ ikuhĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa merĩga kũhamũrithio mĩguĩ yake yoteti ndĩrahithĩka. Wewe William Ruto, wacha tukwambie William Ruto, tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Hiyo uchaziri bila shaka kisiasa itaweza kumsukuma kule mbele, lakini sijui kama bwana Methu atakubalika katika siasa ya Kenya yote, kwa sababu tunapozungumza siasa ya Kenya iko na changamoto ya ukabila, iko na changamoto ya pesa. Ndĩrona Methu mũndũ wa kwenda gũthiĩ akĩhũraga gĩthũri akiunaga watho agĩethaga sympathy ya atĩ nĩ ahingĩrĩrio nĩ borithi. I mean ĩyo for now no yage kũdefine njĩra ĩrĩa tũgũthiĩ nayo kĩũteti. Thutha wa ihinda iraya mathabu moteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ maronekana ta macenjetie na mũgarũ na kũrĩa atongoria megatũ moimaga Nyĩrĩ, Kiambu na Murang'a gwathĩrĩria mwerekera woteti mathabu maya mahũndũkĩte na Nyandarua kũrĩa Methu aumĩte na kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa seneta Kamau wa Mũrango mũmbunge Njeri Maina na MCA wa Baragwe moimĩte nĩo rĩu maronekana na makarorwo ta mĩguĩ mĩerũ ũteti-inĩ wa kĩrĩma. Ũguo no tũmũbonges mũno nĩgetha enderee na wĩra ũcio aratigĩirwo na ũtwarithie na mbere na ndakae kũigua guoya ta ithuĩ aikari a Nyandarua nĩ tũrakena mũno. I want to urge our young leaders back home to be strong and not to agree to be intimidated, because if they do, the oppressors will have succeeded. They must be strong, they must be brave, they must be courageous.
Athathauria maundu moteti manyitirire ati maroro-ini maria atungirio ni thirikari ya President Uhuru Kenyatta, President William Ruto aringirio ni urugari wa ateti ethi magitongorio ni Kimani wa Icung'wa, Ndindi Nyoro, Cecily Mbarire na kihiri kia angi aingi, na nikio mururumo wa atongoria ethi utagiriire kuringwo itheru kahinda-ini gaka. Lakini hatuwezi kusema kwa sasa kwamba Bwana Mathew ameweza kuwakabili watu kama Bwana Ndindi Nyoro ambao wako na uzoefu kidogo katika siasa, Bwana Irungu Kang'ata ambaye vile vile wako na uzoefu mwingi katika siasa, kwa sababu 2027 iko mbali kidogo, na tujui ule mrengo ambao au wanasiasa wengine kama Bwana Ndindi Nyoro na Irungu Kang'ata watajiunga nayo. Kama tulikufanya mkubwa, hata Rigathi Gachagua tunaweza fanya yeye mkubwa. Niko kana tiguo. Kwanza huyo ni sawa sawa, anaongea lugha yetu. Hapana wewe ulikuwa unadanganya sisi. Ukikuja hapa hebu unatuambia madhani agocho. Atengai ni mega. Henda ciothe kwenda huko na yo. Hakuhe mweri umwe kuma mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ohe thabari ya bururi wa Amerika, mung'ethaniro uria tigire makiria gitaru-ini gia gatagati ni wonanitie uhoti wa gutwarithia ihenya thirikari ya President William Ruto. Mweri umwe mbere ya acokete, mung'ethaniro uroretwo iguru wonekane kana wina uhoti wa gutwarithia ihenya riu thiku ingi hakuhi ya 30. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio muno Waweru wa Nyambura ni tondu wa gutuhe uthathauri ucio wa uria uteti uratwarithio na mbere mwena wa mung'ethaniro o riri mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akiri thabari kuria bururi-ini wa America. Studio twina Mheshimiwa Alice Wambui wa Ng'ang'a, mubunge wa guthurwo kuria Thika Town. Mheshimiwa, geithika rucine. Geithika muno muthenya wa umuthi murata wakwa wa miaka mingi no ndirikanagia ati ni ndari mugeni waku wa mbere wa mbere fiu Inoro riothe no wale wa mbere guka no ki host na tukiaragia na tukiria warata nginya muthenya wa umuthi. Ndakena ni kunjita muthenya wa umuthi kiroko kiega kia umuthi na tuterektage na twarie ndeto cia uthii wa na mbere wa kirima na Kenya yothe neguo na ndakena ni undu wa kunjiciria turiganite o kahinda meri iganona mithiru na Ngai ni mwega ni twacemania ringi guku ningurite andu agwaku Thika Town makuria ciuria 2248 andu Thika Town ngomerete moria ciuria na reke nguri o igere tu nigetha thi hari ndeto iria itumite ngwite ningunda kuri uhoro wa riri Mheshimiwa uhoro wa oguo tuona uteti murawona ugithia atia guku kirima-ini guku Mount Kenya. Twambiririe cio ka twambiririe cia Thika. Twambiririe na cia uteti urenda guthii. Coka tuke Thika. Ni ngurugama na murugamo uria nugamaga naguo. Waheo contract ya wira uria wagirwo gukorwo kiruta ri wagirwo kurikia wira uria waheirwo ugacoka riu mugeciria uhoro wa siasa. Ungitua kunjira ukunjuria ingienda tuhure siasa wega mwaka wa 2027. Between now, especially miaka 3 mweri 8 wenana niguo tugukorwo tukinina miaka 3 twagirwo gukorwo tugiuka haha gukwira niki twikite miaka 3 na niki turenda gwika mwaka ungi umwe tutakinyete 2027 because at the end of the day ona twahura siasa muturire no urathi na mbere ona twahura siasa barabara no irenda guthondekwo ona twahura siasa thitima no irenda gwikirwo ona twahura siasa ciana ni irenda gucoka thukuru ona twahura siasa so ni twagirwo riri ni urawira gwatiriri siasa reke koragwo another ira itagwo icing of the cake hari iguru no hena keki yo yenyewe nikora ni ingenda kwira andu itu atiriri tutikae kuhura siasa muno na ni wamenya ru ni twokire broad based to divert attention itu ati ni twagirwo gukorwo na maendeleo turakorwo tugitwara kuria matura-ini rwitu taru ndirari mwena ungi thiku ici ni ndiracera matura na maitu ma Kiambu na ni njerete mundu gwitoka mau na ni ndirari kundu gwitagwo Theta ino amenya andu acio matiri magia thitima in their life ni hindi Juja ni Juja turathite na PS wa Shira andu Theta geithikai turathite na PS wa Shira ni turatwarire thitima
na ndienda gukwira na no nyende ucere tondu we ni nyoigwo ugicera ngaigwa ni uma na jeshi ya kuna na wi muceri ucere barabara itagwo matangini matangini haha kuma Kimbo riu harurukite na mwena wa Theta ndienda gukwira barabara ni njuru tondu ni ndaimirire nayo na kuti kuoni nugamagirira Thika tikuga ati barabara cia Thika nacio ni ithiritio nacio no irenda guthondekwo no he bata andu tacio tukamahe hope ati barabara yanyu ya kuinuka to matire kundu kungi na ni makite ni gukorwo ikiroro ngahe andu akwa hope akundu gwitagwo ugithi kundu gwitagwo githima barabara ni gukorwo igithondekwo tungiambia siasa mangenjuria atiri wahurire siasa 2022 tugikuhe giti ndukiambia uhingie maundu maria twakwirire nigetha na ithu tukako tugagutwira cira 2027 tone kana ni uguthi na mbere kandu guthi na mbere TCP ri uguo iga ati ni koretwo imatura iniri ni haki yao tondu wone marambire kwamba kumukana na thirikari mathi na mbere makiendagia kiama kiao ndagika ino ni tugeciria ni hakwa ngeciria horo wa kiama 2027 reke nyambe muramurire andu athika uria wothe guhota ni ucerete Thika kahinda gakwe Thika ni njirega ndwambe ukingira haha gatito ndirakionire mita 700 ndirakiingirire gutikiri na barabara ingiriu ya kuingira Thika na ngenda kwira andu itu atiriri turikire ni tumaundu tu tunini that matters tondu guku broad based ni okire nikiri urona ugitharaga ugicokagia na kwanyu ni hindi ya kuhingura ritho hindi ya gutharana ni tharo na ni gukinya hindi ya tharo ni tukwenda tuthare aya thank you mucimo ni wagwe tuhoro wa thukuru thukuru irahingirwo tene by the way na kimia kimwe tondu maruga matire na mbeca inywe ahecimo ni nyumugayagira bururi uyu bia budget ni nyumu hetukagia kuria bunge mucimo wa kaimo kuima githomo mbeca niki marahinga wiki ino na kalenda ya thukuru kuhingo yari ya wiki ino na no andu makiaria ndirarikuo ni ndirathiete thabari ya wira na ndacoka umuthi gugikia ona ndacoka umuthi kiroko ndacoka umuthi kiroko tondu thathite gukinya ni umuthi ni ngenda kuga budget ikihetukio ni kwari na mbeca cia githomo tutige u speculate tureke ciana cicoke thukuru na andu matige kuruta icon twigite capital ira twagire guko tukinengera ciana nigetha cikorwo cie cukuru ri reke tutigathake na githomo ni njuga ndi product ya githomo beno wamenya kama atumia gukorwo me utongori ni gutiko kwira ithi no ni njuga ndi product confidence na kuhota gukorwo ngiariria andu na kurugama ni githomo ungithoma ni ugia kindu gitao confidence ugetikira iria inene muno tungehota gukorwo tukihe ciana citu ni githomo na njuga githomo nikio equalizer nikio kiruta mwana wa muthini hari athi akahota gukorwo agikarira metha na andu aria angi nginya bururi-ini kengure ni githomo gitumite ukorwo ikarire hau ikarire murata wakwa Kamau ndigera tuhure siasa na githomo na ndienda gukwira he kindu ona mbeca cingira kuigana ekindu gitao supplementary budget na supplementary budget ikorwo igioka mweri wa kenda ni itikiritio gukorwo mbeca igikirwo hau nigetha undu wothe ugikorwo utari utekikite ugakorwo igikwo ni kuonania kugithie kwirwo ati mbeca ti njiganu cia githomo no tuhote gukorwo tugitia mbeca supplementary budget 1 ikorwo igioka no ingiuga atiri haria nugamite ndigenda siasa ya kuhura githomo the only gift tungihe aciari othe na ciana ni githomo good no rugamage na maundu ma githomo tondu ndaigua wi mwendi githomo na ni nyendete githomo ona riria ndari nja ona riria ndaingirire 2013 ndambiririe Thika Education Trust Fund iyo thomithagia ciana iria citakorwo citingihotha ndingithomithia ciana ciothe no ni njugaga ni nyitaga itemi ni he handu heragwo what you add kindu kiu kinini ukoragwo ukiongerera ona riria ndari nja Kamau no ndacokaga Thika guthomithia ciana icio na ndiga o mwaka guthomithia ciana 50 so ni kaundu kau kanini njikaga uguo icio ni mbeca ciakwa na arata akwa njikaga uguo tondu ni ndi believer wandu rametikanite na githomo aya good reke tuthie Thika tondu no wamigweta maito meri matatu Thika yaku mucimo ndigo etwika city hihi no we no reda uguo no reda Thika etwika city na yatwika city igucenjia atia ni no nyende Thika etwika city let me tell you ni ndi mundu progressive mundu reda maundu makoro magirire no nyende Thika etwika city Thika getwika city maundu maria World Bank
ona nä koragwo ä kå rä a guothe gå tuä kä te city tarä u andå arä a macerete gä thumo na nä njeraga andå itå tå gaceraga bå rå ri wa Kenya andå arä a macerete gä thumo no mone kuma yatuä ka city mbeca nä ciåkaga nyingä specifically cia itå ra rä u niä no nyende barabara ciakwa ciothe cia Thika cikorwo ciäkä rä two rami no nyende thä na wa maä wothe wa Thika å korwo å gä thira no nyende drainage ä korwo a thing of a past no nyende kä ndå gä tagwo siwa ä korwo a thing of a past no nyende writing Thika nä kwä na nduma nene muno no nyende street writing ya Thika na kwä rwo nä Thika ti Thika ika kwä ragwo Thika and the environs city ä gä tuä ka city nona kå ndå ta Ciũkĩ Mau nona kå ndå ta na gå kå gwitå tå kä rora Gĩthũrai matũra macio makoretwo makineneha nĩ ũndũ Nairobi nĩ nene na nĩ city kũrĩa mena Akamakis na kũu ũguo Akamakis nona ũrĩa nginya barabara icio ciokire nona Kiambu nĩ renda gwĩkĩrwo dual carriage nĩ ũndũ nĩ ndiganĩtie na Nairobi na city nĩ maũndũ mega ma gũthiĩ nĩ kuonania nĩ ndĩ arĩa mangĩenda ĩkorwo igituika city na niwe gikorwo the first one in the Mount Kenya region in any way. Aya Mheshimiwa Kago wa Redia arajira kama ugeithia Mheshimiwa Alice she is one of the best NGCDF performers kuringana na the board ratings. Mheshimiwa Kago wa Redia ikoragwo thini wa board ino riora kiwa wewe mwe wa andũ arĩa maragi perform na heshimu yeye kwa maendeleo ni mwatigire kugucaniria thoko atirire Kenya bejoke hau ha mundu witagwo Kago wa Redia na nĩ thengio muno ona ndikũririkanaga akoragwo kũrĩa kwa bodi ya NGCDF niĩ no nyende mũthenya ũmwe kama ũtonĩ ũceraga ũcere mĩrandi yakwa ya CDF ya Thika ndĩrathondekire laboratory ĩtagwo Umoja Primary School laboratory ĩyo ndigwĩciria na Mang'u High School no yo nĩ laboratory teyo kuma kĩndũ hatarĩ ciothe kana ũcere kũndũ gwĩtagwo Kenyatta Girls wone dining hall yao ona music festivals no si performerwo Kenyatta Girls ni igithondeka muradi wakwa athondekaga na ngoro imwe ino amenya kama unejiriga haha ndirakwira ni ngakorwo na stadium ingitiga Thika stadium ukiona tari uguo yambiriirie ithiete na mbere kwitagwo kura Kimosho Kimosho stadium yukite wega muno nona thoko ira yari ya Kiganjo visit now and you see nona thoko ya kundu gwitagwo Gatuanyaga visit and see nona thoko itagwo kundu gwitagwo Ngoigwa visit and see ira yarehire thoko itagwo ya Nguriba na ikirugamio tondu ni yarugamirio ni Kiambu County thirikari ya Kiambu County na hatiri thina niguo guthiaga hindi ya siasa no kira kiradura mundu gwitagwo Kamau ungithi contractor aria maheagwo thoko ici ciakagwo ni affordable housing ri guti mundu hoya thoko imwe maheagwo bunch ya thoko ithatu itagwo lots riu uria wathondeka kundu gwitagwo Nguriba ri no wahetwo kundu gwitagwo Old Donyo Sabuk Nguriba na Old Donyo Sabuk stiganite na hanini endo amenya ni hau muhaka-ini ungimenya dramunire no twikire haha no amenya thoko iyo ni guthira rathira na Nguriba ni yatongoretie mbere ya ndirona ya Old Donyo Sabuk ni Kenya no rio ngona igithira na yakwa ni yambitie mbereri ngaiga siasa mbaya ngaririkana maisha mbaya ni gutiri kundu ndenda gutwara thoko ni ona thoko ici ciarika ngoka hangwire Masafi County Government ici safi cia thoko guku no guthara ndatharaga guku tondu thoko ciakagwo ni national government no guthara ndatharaga na ndatharagira andu a Thika gutiri kindu kinene ndenda gwika naguo gutharira andu a mine na riu ngirona inspection center ya gwiraga ni ndagicokera ya milioni 600 andu maronaga like it is not something big no amenya World Bank ni maracerire kuria jakite inspection center ndenda kuongererwo mangi matandatu ciuke 1.2 no menya ni andu a Thika matwaraga muthanga nio matwaraga barasti ni andu a Thika marutaga wira kundu kuu maendeleo mothe magiuka ri moka let me tell you our river legacy in the constituency called Thika that one right somewhere our river legacy Redia kuna ndathi kundu gwitagwo ndaima haha twatigana nawe ndathi State House ndogoka hau ndogoka ndatu riu ngoda gukwira atiri ndathie ona we uhoere he kaundu ndirenda guthie nyone kana no ndiyariririe na ndigukaiga haha gakuhitukia ndu igathika no ituke city nyone niki giki ingikira andu a Thika muthenya umwe makaririkana uria turirikanaga ati ni kwari baba wa Obama etagwo atia Hussein uria wathire watwaraga andu kuria murimo hindi ria ari kuria guku kwa riba
Eto no amenya no watwaraga andu magathame ni tomboya no watwaraga kwa Obama ona ni no nyende gukana ririkano ni andu athika ni kaundu dekire na ndikanyitite kaundu kwaria ha to gati karahia na ti andu thomera go kioneki kira wina kio kangihituka ukiuga thika ni ratuika city Wambui wa Ng'ang'a no anyite itemi aya thengio thika igituika city Man U wa Njoki ni arakugeithia na tukiri oro wa thoko ndarikana by the hindi ni fujo kwagire mundu akirathwo na wariho thoko ya Kiganjo thoko ya Kiganjo na mundu ucio ni akuire na ni mwenyewe kuma muthenya ucio ngigia kindu gitagwo kuragwo na thina wa hip we ukigea to mathina iwa haha Njohero-ini tondu ria bareo yaimirire mundu akihitha ni ndarugire kabarabati-ini ikoragwo haria Kiganjo haria ndagithirio na ni kwihitha tondu bara ya kiri nene na ngiruga aha hip joint ni ngikora na thina gutiri undu ngendaga ni kugirio ndagiregio ni county government ya thoko ya Kiganjo yako na makiuga ati thoko ciagirwo kosi giako ni county na uguo ndakura ni ndakoretwo ndaheo mbeca ni national government ya gwaka thoko iyo na omaiga marenda gwaka thoko cia Bito ngamera uhoro wa Bito ti uru no Ngai ni atutite hau tuko tugikinya makinya mandu aria ngikura kuothe gakinya so ruri kuimira bare yo ri nini ona ungirora nginya cira no rathi na mbere na kuragwo maundu ma cira maigoti-ini gutiri kwariria muno nini ndari na thirikari DCC nini ndari na borithi muthenya ucio nini ndari na andu ni uko ndathiaga ngithie ngikora twetereirwo ni andu a Kanjo na bara ikiumira tugithi kuhanda kitu gikifau na bara ikiumira nene muno na ugithiura kwathire na njugaga muthenya wa mbere Ngai no tu wa macira reke Ngai agatucira aya Peter Kiserian Kajiado aruga kama umushimi wa Alice Ng'ang'a has mentioned about 4 markets I have 5 markets and NGCDF doesn't have that allocation where is she getting the funds from reke njoke hau ringi ndakwira guku Nairobi ni ngayano haria gukugaga watwira ni ithu twikiraga budget ugithondekwo budget wa Wambui wa Ng'ang'a akoragwo ikarite atia hau toria kana kugu ucio woria rita muri kana kwa kwina ithano mundu wothe angithie bunge aikaraga uguo ona CDF ndithondekaga inspection center does it no CDF ndithondekaga stadium does it no ni ura mundu ehangagia ndakwira ni ura mundu ehangagia ni ura mundu etimuraga ni ura mundu afangaga andu agwake ona tiga macio marona ndakura he kiundu gukorwo ngirurumia kuria matura kinjikie mbere muno adirikania rero kiuga oguo gikuyu he kibidi ndaga gitagwo Ngogoyo kuria radio-ini na heru bothakaga muno rwa HM handu gagatiriri mwana wa Ngatha ndangirarira mwana wa Ngatha ndangirarira na ndariaga giko na ndaria mwana wa Ngatha ndangirarira na ndaria giko good riu mweshimi wa Wambui wa Ng'ang'a ri na ni uri Sara Thika nego Sara Thika thiuke wone darasa thandukiria andu athika andu kundu gwitagwo Muguga he farafara he drainage irakoragwo ikimagia darasa ndinathondeka ya miaka ino ndathondeka ya miaka ngi ya miaka 50 he andu angi tunyitithanagia darasa ndirathondekithia nyitithanagia Thika na Juja darasa ingi onayo maraturaga ciana citirathiaga thukuru let me tell you Thika nini ngatigarigasi na kugikana thiete na wira uria mundu arutite ri ni Thika utiri mundu nginduta abana nego Sara Thika no ndigakwira niri ni ngerehe tu na njira ciakwa karibu na kambuni ito ya Royal Media we ni gukwira ngakwira thutha ati ndirari hanai undu uria wanjirire niguo kana tiguo siasa no ihurwo no ni andu Thika ndi marutire withika good miaka ino etatu mweshimi wa ukoretwo kuo kuma na thirikari ino ya Kenya Kwanza twa mithura irorete ru miaka etatu stigaite thiko tainyanyo we mwenyewe haku ri thini wa bunge ri thengia ukorwo maundu macio rakiuga guciria andu a Thika niwe we mubunge we bunge-ini ya bururi ni undu uriku ungirahira wikire andu a bururi wa Kenya hihi watho kahituka kana yani undu we urateithia a Kenya othe to Thika tu Kenya be no wamba kugathiriria kaga wa ready kara kura kwa NGCDF na yamenya ni ndutite wira
kago ne kira mukonde horo cio and I would want people to visit for real uthie Chania Boys urore drama thondekire administration block Chania Boys uthie Chania Girls marathomagira hema-ini ndimakire ya ngorofa riu yani ungicera ri uthie cukuru nini njikirite kaburu cukuru ungithita Kisiwa ni ya kaburu ungithie cukuru ta Kenyatta primary ni ya kaburu Joy Town wamenya ni ya andu ciana citu cia maothe na ndoka hau no no wajuri ura njikite national national riu reke ndirahetũkirie biru ya mbere ya andu aria maikaraga na mawathe biru ya mbere andu aria maikaraga na mawathe uria magirwo korwo na ndirari muthenya ungi like 2 months ago State House uria magirwo kurorwo andu aria maikaraga na mawathe biru yao ya kumatha uria yani ya kumera uria magirwo gukorwo tukimarora ati building yothe egukorwo egiakwo guthi na mbere no nginya tugathondekagira andu aria maikarite na mawathe ramps cia gukorwo maki access building especially cia thirikari na turekira nginya andu private tukaroraga andu aria maikarite na mawathe ma ku access building they have equal rights they have equal rights ati maundu maria mothe nginya menene ya githomo uria twagirwo ko tukimarora okay uria magirwo gukorwo maki access services kuma gwi thirikari nini ndirahetũkirie na ira asendu na ya sponsetwo ni senator witao Asige senator Asige no akuria akoragwo ena mawathe ma kuona no ni very aggressive na rire rokire committee-ini yakwa turahetũkirie biru yo na ni ra celebrate na njira nene muno tondu andu aria maikara na mawathe matirari na watho tutiramahete watho wa gukorwo marora marora makirora rights ciao cia kurora rights ni ciao ati twagirwo kumatiriti uguo magirwo no na nginya ngari ici tuthiaga nacio cia barabara twagirwo gukorwo ti ati mundu akoyago akaingirio bathi-ini twagirirwo moving forward because we are aggressive ta mabũrũri ma nanja twagirwo gukorwo andu acio makiingira ngari-ini hena karagwa thi aria matarakorwo makihota kuingira magakorwo makamutora ngari-ini na ciana citu iria tariu kuria gwakwa andu a mawathe cukuru ciakwa nicio nyingi Thika School for the Blind Joy Town twagirwo kumaiga na njira hiana atia tiguthie ati mwana agathie gateo ku basic magithomo giki turaiga gikiriwo kunjuragia muthenya wa muthi tumakinyiriha negwa biru ndathire handu ngikora andu mena mawathe na muno mari arume kegwire hi ndathomire githomo kinene muno correct ndiciragia Kenya he kundu koragwo na andu mahana ugu asa ndagukwira atiriri tariu ni ndiheaga andu a mawathe no na mbeca ici cietagwo inua jamii icio cia under committee yakwa na ni chair to andu akuru tuheaga mbeca ni tuheaga ciana iria total vulnerable na ni tuheaga andu a mawathe no ngiona andu to include agari they are very few no twende kwararamia andu acio marorwo na njira ingi tondu andu acio ugo waiga wa makorire no wende kuona ona ma empower na andu acio in terms ni makona mawathe no in terms ya haha mesiria mesa ni donire maundu itari dona na ndaumire kugicokeria Ngai ngatho koguo ni urekaga ni gwiciria horo wa andu acio ni kuonania ni turahetũkirie watho ucio na president arawa send muthenya wa muthi gukorwo ngithie State House ndathi kuhetũkia kindu gitagwo the Institute of Social Work Professional Bill no ria ni nigetha uthire ritwa rithi ndaima haha ndathi State House iyo ni kuga atiri no ria gukoragwo na body ya engineers body ere magavanaga ati we engineer ungithio thondekeria andu mwaka ogwe no watunyo license yaku kana mawakiri ungithie ugiregenyuka uria bia cia client na weno ni a social work acio ni social workers aria no menya he andu maturoraga metagwo social workers tariu riri ungikorwo wi murwaru he andu mathia kurora andu kuria micine yao no anyita andu mateka caregivers he andu maroraga ciana andu amekaga maheanaga wira wa social kurora social ni wira uria wa kurora andu ni mathire kurora andu akuru maikarite na njira iriku ugo wanjira andu mena mawathe ni mathi marora ati andu acio social work ni magukorwo na body onayo iri magaidaga
ati mundu angigenyuka ati wigua ati he mundu racinire ciana wana nacio acinitwo kana he mundu rathire wa Mr. Dawa Njuru kuri na ni agirwo kuru ya administrator arahihinya murwaru araita soso araheana ndawa iria citagirirwo ndana uguo iyo ni body ingikenera muno ati onao ni matuika professionals ati ni mari koragwo makiroro handu onawe kana uko wino wandikitwo ri na nduna tiritwo wega ungithie kwiraho okay ungithie kwiraho yeah there is a body that is governing that ukorwo thiete kuhetukia ni kuonania guku iguru he mawatho tukoretwo tukihetukia na ona he watho tugukorwo tukihetukia urehetwo committee-ini wakwa ni Sabina Chege etagwo breastfeeding mothers bill ntwakwa ni twa social tutumona atunini no ni twabata muno ati aciari aria tukoretwo tukiheo ciana nona thoko ici turathondeka modern market ino menya he handu tuthondekete ha ithui ati wona twakinya handu hau na no igua thaa cia ni cia kinya ngathie karumo ngaruta wira ucio ngacenjia mwana diaper tondu ungihe mutumia umurore ciana ciake capacity yake ya kuruta wira study yugaga studies research ni eketwo ati ungihe mutumia position ati mwana wake ero mwana uria arageire kahinda kenigana atia esawa ni hota kuheana wira ni arutaga wira wega gukira hindira ena anxiety kana mwana ni ararorwo wega atariho ni amutigire mucii gitu waira ni ahire mwana iria mwana ni acenjirio diaper mutumia akoragwo arutite wira divided tari kodi na kana kanini twina haha ne mucii ingiakorwo no ko ni njukite nake na guku kwanyu ni njuhe handu ha kuongithiria ni wandu amaruta wira haha kangigitwo hau ona kuria bunge ni turathondekeirwo handu ni thiku ici twina young mothers ona ni bunge ngidakigirire mwana ni bunge kana gako kara tanire 9 ri ndakagirire bunge ni kuonania he handu ciana cirathie gucenjerio kurorwo kwina andu akurora ciana nginya hindi ya ngurikia mawira ngoya mwana tukainuka riu nayo thokori tondu nayo no wira ri muciari arithiaga na mwana aenda gukinya hau agathia karuta wira ucio agacoka goka kathira riu ndio mona ariroragwo no hindi nyina araruta wira ucio asa hindi yo ni uraugaga amba undorere hau ngamba kuingira na haria ngeka what I'm supposed to do kacoka ngathi na mbere wagithakaga twakirerirwo tugithakaga na aciari hau no mami witu ari shopkeeper mathi ana ithio kahua-ini na riu ni kuonania ni menyaga waiga kwa hau ona agakuona atu ugithaka nake athie ari shopkeeper ko kundu gwitagwo Juja ni mwathakaga hau twathakaga hau twana mwena sister yaku twina sister yako Wangui Wangui nake no agithia na mbere na wira so ri ngiuga ni atiriri na ti atiri ti supermarket ndakura ni gatuka no tuigaraga hau na ti hau thiini ni hau nja akuonagira nja thiini akiendia but all said and done nikio igwa ndaiga githomo ni kia bata ni kindu kia bata na niguo ndaiga tutingithwaka na kindu gitagwo githomo riu maitu no atwirie gatuka kau asa maitu ndatwirie nduka no atiganire no horo ucio wa ni aturire riu riu igongona riu korwo State House ria ni president agicaina riu watho ucio ni president agicaina watho ucio na ni da celebrate andu the social workers aria othe ni da celebrate haria mothe muri tunamtambua na ni murutaga wira mwega na wira wanyu no ukorwo ndurikogonizagwo ni andu no ni twi wira wanyu ni watho hi ni urarora mishara yao maundu macio mothe nikio iho ati mundu ucio andikitwo angihinyiririo he bodi aritengeraga kurio he kuria rithiaga hena mawatho magukorwo makimakaid titariwo muthe tariu tene ona mundu angirahitirio gutiri kundu gwa guthio ngirahinyiririo kimusara gutiri handu ha guthio rumena watho hena bodi ya gukorwo tukihetukiria muthenya wa umuthi terekete nyite wega ha mweshimiwa iretwo social workers social work social work the Institute of Social Work Professional Bill it is a profession it is a profession it is a profession it is a profession by itself is a profession aya good Karaja wa Ndungu wa Knox Garden kuria Gataga githika muno brother na ne jori no igwete wega ngai ni mwega Karaja wa Ndungu arajira kamogethia mweshimiwa Alice hena farafara ya kugira thika aratwakira na turi akenu muno fara ya kugira thika ndu mumete na kuria Gataga Karaja wa Ndungu arajira gucokeria ngatho cio tondu ni undu uroneka tamugeithie muno no murie ndamuria kana no ndaraigua mwiri wega ni akoretwo atakuigua ni akoretwo atakuigua wega ohone my brother ni murata wakwa muno na ndi mwenda na hone
na kama no iroragirwo ni andu ingi muno ngiuka he ngaro ya kundu gwitagwo Muguga ikunjirite ngugeithie nio ngwenda gwetha itagwo Magi ya haria Muguga akunjirite ngugeithie muno woka ni ndirathondeka barabara na ni ndirahotire gucukuma barabara yo tungihota kumitindika iyo ndirakora twathondeka ndaraca nigetha andu a Muguga maroete kundu gwitagwo Githima mathondekero barabara yo niyo ikoragwo yumite mwena wa Juja Farm na mwena wa Juja Farm ni ukite yumire kundu gwitagwo Komo itunyitithania na Komo wega ndamukira Juja Farm good maina wale muru murata wakwa arauga mama Simba asalimike riu ni ugutwirete ni kurikia turarikia uru wathi kuria gwa president ri ukimugeithia ningumugeithia kimura ni ageithio ni nyumba nene ningumugeithia uguthi kumwitia ki ukugete haindo gwitia nikio ndaiga ati icio ndikwenda gukwira kiria ngwenda guthi gwitiria andu ndikwenda kwanirira na kama ngwire ndugu ni makinya maina wari muru ucio wangeithia ni ndirakoretwo njerete ri muru muthenya ungikura kwa Ndeire turai na deputy president na Ndeire ni reka wega muno no amenya Ndeire yari muru he hindi yari ikue tukiingira na mheshimiwa Kiraguri Ndeire yari muru ona ni guthira yathiraga na ingikwira Ndeire yari muru ni rateithirio ni thirikari na maraheo mbeca na riu Ndeire yo ni raruta wira mwega muno na iria ria Ndeire yari muru rithiaga fine wide sura ni America na yadeli yari na irathondeka iria riega muno na mayogurt ina macini maria manene na Ndeire yo ni ambiririo tene muno ni ambiririo tene muno aciari aria makoragwo ku ngithiri ukoragwo ni aciari akuru ni korana Ndeire yo ni livelihood yao na ndirari kundu kungi gwitagwo Itare kundu gwitagwo Gatundu South uracera Kiambu muno na ni gucera na andu a Kiambu ni gucera akiri ku gwitu reke menye matura maundu ma Ngai ndutigane namo kwanyu ni Kiambu hamuhece guikara kana kuria mirigo yako erikana aciari Gatundu North haya wa Gatundu North haya ndumenyaga ndimenyaga matha ni wa Gatundu North na ndirari kuo turari kuo na kuroria na kurari kundu kwega muno turahinguraga irathi arakire njeru na ni mugunda mweru aragurire na araka irathi by the way kari kinyona andu a Gatundu ri nio makonturoraga Thika na Juja gwathana kuu tigwathana no nduki no ni migunda gwekiri atiriri Gatundu ungirora migunda mingiri tariu guku gwakwa gwitagwo Thika ri gukiri kiganjo niku ni Gatundu niko none ni andu a Gatundu kimusho niku ni Gatundu so uria gwekiri ri migunda yaku ndera kuria ri andu mokire makigura Juja na makigura Thika okay no ni nyona ona MC ingiria mathuragwo matura ma Thika ri roots ciao ni Gatundu eno mheshimiwa kanini kega ni akugeithia mwirenda Thika muno Arauga I'm a social worker by profession. Yeah, I know. And he went to Nairobi University. I'm so proud there is a law now. Tulijaribu during my term, but we didn't succeed. Mwambie apige makofi. Ugo horo mheshimiwa. Anigiwa atire kanini kega hurira makofi ni ndamihetokia finally. Mwarimu wake ri ura wathomithirie mheshimiwa kanini kega ri niwe turasukumire nake biru ino getagwo Wilkins Ndege. Niturasukumira nake muno biri no urathomithia ni uramenya ndeka PhD ni wajirete ukinyete urathomithia ni hindi ndireketie coursework nigetha thie gawe datas direka ya leadership and governance na mwarimu uyu wa kanini kega niho ndamenyeire kanini ino ni wathomire ni no wajirire ni mwarimu ucio wajirire eke njugi horo njiri andu agwitu atiriri siasa ni gukana ni tukuhura andu agwitu ndamuhoya atiriri reke itwambe tumuramure kiria kiho ndagika eno siasa ya Kenya tutiri twora ona ni tucira na muthenya umwe na tukari uria turenda na muthenya umwe no kahinda-ini gaka andu agwitu reke twambe tuwe maendeleo tariu ni ngiona Kiambu Road inenehetio ati gukahitukaga ngari wega kana barabara eno yumite kundu gwitagwo Rwaka irorete na Kamakis nyone barabara iyo yaneneha kuringana na uria barabara ici ingita ya Mau Summit irathondekwo ucio ni guthii wa na mbere na mugikuyu wothe handu aruma kuma riria njui tondu ni ndi mwana wanyu ni njui ithu turi andu mekio na andu merutagira wira ingienda twambe tunyite kiria kiho twambe tware uthii wa na mbere wa andu aitu siasa tungimiambiria kiroko nginya hwaini twanona matura na ngiari ugo ni muramenya aria matura mahuraga siasa ko ni hindi kurokira tondu ithu ni twambire kumenya
uria wona warikia siasa uthii wa nambere uragirwo gukorwo giko hindi-ini ya Moi wa Kibaki na hindi-ini ya Uhuru wa Kenyatta. Ona riu reke twambe tutware maendeleo mucii. Siasa ni tukumithaka 2027. Mujumbe wothe handu aruma hari uri tengerai Nairobi tutahire andu agwitu. Siasa ni goka 2027. Kahindi-ini gaka twaheirwo tutwarire maendeleo andu agwitu. Andu agwitu uria gucoka nyende kumwira gwikanagia ona ngahi haha na haria tutikana thukirie andu agwitu indo iria methete. Andu acio methete na ruo runene muno, tuthiete na mbere na ruo runene muno. Ona tukienda kuonania marakara maitu kana matukuya reke tukaimira bara tugeka uguo no indo ciene tugatigana nacio. Asante. Na ithu turi utongoria-ini tukarora ciana citu nacio citigakorwo cikiuragwo tondu nacio icio nicio ciana citu na future ya rucio. Asante. Thank you Mheshimiwa. Na ni thengi muno ni undu wa kunjita na ngaikaraga njirite andu agwitu turiaragia rumwe na ni turiguanaga na ni tuciraga makaririkana ni tuciraga na hwaini umwe na gwaikara turenda. Thank you Mheshimiwa Guthuka State House ni tondu wa wira ucio wikuo wakinya kuo ri kinyia ngaithi njiragwa githithiuka ni tondu wa umemerekia murihire njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo kumagwo. Asante sana.